Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo warĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ mwena wa Kutus. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua uge wa aikari matũtarĩrie kũringana nao kũngĩgĩa ndũgamano gatagatĩ ka atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ o arĩa makoragwo mathurĩte, gũkoragwo gũgĩthiĩ atĩa na ũndũ ũyũ kana nĩ ũmahutagia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre rĩrĩa kwĩna ndũgamano ya atongoria gũthiaga atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Alphan Kĩnyua. Reke njuge rĩrĩa kwĩna ndũgamano ya atongoria nĩ kũretaga maũndũ maingĩ mũno ma issues maingĩ, atongoria mangĩgĩa mathĩna nĩ tũgĩaga gũgakorwo gũtirĩ na maendeleo ta barabara igakorwo ina mathĩna itirathondekwo, gũgakorwo nĩ kũgĩire nginya mbara, rĩu andũ magakorwo rĩu nĩ wananchi nĩ tũragiĩka nĩ ũndũ rĩu maũndũ arĩa twenda thirikari ĩtũhingĩrie ĩtirahota gũtũhingĩria nĩ ũndũ wa ndũgamano icio. Nĩ ngatho mũthee tũtwĩre uge waku kũringana nawe rĩrĩa kwĩna ndũgamano ici gũthiaga atĩa? Ndũgamano ĩtĩ umithio kũretaga thĩna tũkaga maendeleo no mangĩiguithania nĩ wega tondũ no tũkuona maũndũ mega magĩkĩka maendeleo no matikaiguithanie marĩe kana maiye ĩni. Mangĩiguithania rĩmwe nĩ tuonaga rĩngĩ gũtuĩkaga atĩ kũrĩ accountability ndĩrekĩka gũthiaga atĩa? Rĩu ndũĩ nĩ macira rĩu makorwo me kĩndũ kĩmwe no rĩu rĩrĩa mate kĩndũ kĩmwe bado kũrĩ ũyũ ũracheki ũrĩa ũngĩ nĩwona ĩ na amũcheki rĩu gũtingĩũka kũiguithania ũhoro wa kũrĩa kana kũiya no andũ me hamwe nĩ mekaga maendeleo maendeleo nĩ mokaga thĩ na mwananchi agĩkorwo nĩ arateithĩka. Nĩ ngatho. Eh, reke tũrĩkie nayo twĩre rĩrĩa gwakorwo andũ mataraiguana kana atongoria, eh, ũhoro ũyũ ũhutagia atĩa mũikia wa kura kana mũndũ ũrĩa mathurire? Kĩndũ kĩa mbere marĩtwa nĩ James Bundi na ndĩ mũikari wa gũkũ Tusi na kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa andũ acio makorwo na mbara gũtirĩ maũthi ma na mbere makoragwo kuo na ithuĩ mwananchi wa Njikũ nĩ ithuĩ tũbinyĩrĩkaga mũno nona tondu bingona riu kwagia mbara MCA uria wa kwanyu ndarakũrutĩra wĩra kuma bau akorwo nĩ ta MP ndararuta wĩra nona riu gakorwo mbara ĩyo ti njega na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta me bamwe wĩra nĩ ũrutĩkaga wega niĩ no njugire ũguo. Na rĩrĩa gwatuĩka atĩ me hamwe rĩmwe nĩ makoragwo ta ũguo ũcio waria mbere yaku auga atĩ rĩngĩ nĩ marĩaga, we nĩ wonaga ndeto ta ĩyo ta ĩthiaga na mbere? Nĩ ũboro wa ma ona mbũrwo ngundi ya nda nĩ ogu noka megũkira ta rĩu nĩ marabũrirwe nda ngundi ya nda na marakira ĩĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩĩ noka makiraga ĩĩ mbara ĩkathi. Nĩ ngatho, ũcio ũrĩ guo uge wa aikari kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga arĩa mauga atĩ nĩma ndũgamano ici nĩ ikoragwo na mathĩna na kana rĩmwe rĩrĩa mangĩkorwo matagũkorwo na ndũgamano ici nĩ metigagĩra rĩmwe gũkorwo gũtarĩ na ũthii wa na mbere ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.